Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Lawrence. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 9 kamuhari ga 6 nginya ga 10. Ririkanai atĩ mũndũ ũrĩa ũhandaga tũnini agethaga o tũnini, na mũndũ ũrĩa ũhandaga nyingĩ agethaga nyingĩ. O mũndũ nĩaheane kũringana na ũrĩa we mwene atuĩte, no ndakaheane ta atekwenda kana ahane tarĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio, tondũ Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. Nake Ngai ahota kũmũhe nyingĩ gũkĩra iria mũbataire, nĩguo mũkoragwo mwĩna indo njiganu, na mũkoragwo mwĩna ingĩ nyingĩ cia kũruta mawĩra mothe mega. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, andũ arĩa mena thĩna nĩamaheaga na ũtana, ũtugi wake ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa ũheaga mũrĩmi mbegũ na akamũhe irio cia kũrĩa, nĩekũmũhe na aingĩhie mbegũ cianyu, na nĩekũingĩhia magetha ma ũthingu wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Gocai Mwathani. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtĩĩte Mwathani, na ũrĩa ũkenagĩra gwathĩkĩra maathani make. Ciana ciake nĩ irĩkoragwo irĩ cia bata bũrũri-inĩ, njiarwa ciake nĩ irĩrathimagwo. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana, o ũrĩa wĩkaga maũndũ make na njĩra ya kĩhoto. Mũndũ ũrĩa mwega ndarĩ hingo akenyenyeka, egũtũũra aririkanagwo nginya tene. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Ndainainagio nĩ ndũmĩrĩri njũru, wĩtĩkio wake nĩ mũrũmu, na aikaraga ehokete o Mwathani. Aikaraga omĩrĩirie na ndetigagĩra o nginya akona thũ ciake ikĩhotwo. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Arĩa marĩ na thĩna amaheaga na ũtana, na ũtana wake ndũrĩ hingo ũthiraga. Nĩarĩkoragwo na hinya na nĩarĩtĩagwo. Icokia. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo, na ndarĩ hĩndĩ akagerera nduma-inĩ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 12 24 nginya 26. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ mbegũ ya ngano ĩngĩaga kũgwa tĩĩri-inĩ na ĩkue, ĩgũtũũra ĩiki, no ĩngĩkua, hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũciara mbegũ nyingĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa wendete muoyo wake nĩakaũte, ĩndĩ ũrĩa wothe ũthũrĩte muoyo wake egũkũ thĩ nĩakaũtũũria muoyo-inĩ wa tene na tene. Ũrĩa wothe ũkwenda kũndungatĩra no mũhaka anũmĩrĩre, nĩgetha harĩa ndĩ ndungata yakwa ĩrĩkoragwo ĩrĩho o nayo. Mũndũ o wothe ũndungatagĩra nĩarĩheagwo gĩtĩo nĩ awa. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Rĩtana ritũ rĩa mbere mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra Yesu Kristo. Rĩrĩ ti rĩtana rĩhũthũ, tondũ tũbataraga kũrora maũndũ na mũrorere wa Kristo. Ũmũthĩ Yesu atwĩra atĩ nĩgetha mbegũ ya ngano ĩhote gũciara maciaro maingĩ,
no mũhaka yambe ikue. Ĩno nĩ ngerekano Yesu aheanaga agĩtarĩria gũkua na gũthikwo na kũriũka gwake. Yesu Kristo nĩ amenyaga atĩ ũhotani igũrũ rĩa mehia na gĩkuũ ũngĩonekana na njĩra ya mũtharaba. Kũrĩ mwĩcirĩria wa mũndũ nĩ hinya kũguũkĩrwo nĩ ũndũ ũyũ, atĩ gĩkuũ gĩkerekeria mũndũ muoyo-inĩ. No thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩguo kũrĩ, na kũrĩ arĩa tũrũmagĩrĩra Yesu Kristo tũhana ta mbegũ ĩyo ĩhandagwo tĩri-inĩ, ĩgatũkanga, ĩgakua, ĩkabutha, no thĩinĩ wayo gũkoima mũmera ũgũciara maciaro igana kwa igana. Gũkua gũkũ nĩ gũtigana na mehia, gũtigana na maũndũ marĩa me mũgarũ na wendi wa Ngai. Na twarĩkia kũmenya ũguo, tũkaririkania atĩ kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo agethaga. Na twerwo atĩ guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo Ngai arathimaga. Tũgĩkũngũĩra thigũkũ na mũtheru wa ũmũthĩ, tũkũririkana orage akumie, nĩo metagwo na gĩthũngũ martyrs, ta mũtheru Lawrence ũrĩa tũraririkana ũmũthĩ. Kwĩrutĩra kwao kũragwo na gũtuĩka mũira wa wĩtĩkia. Ũyũ nĩguo wĩrutĩri wa Mũkristo o wothe, atĩ ona tũngĩaga kũruta mĩĩrĩ itũ ĩcinwo nĩ ũndũ wa ũrĩa twendete Ngai-rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩrutĩra ona twĩrute ta igongona rĩ muoyo, na tũkoimbũra wĩtĩkia witũ na ciugo ona ciĩko citũ. Tweka ũguo, ona tũngĩthenyũkwo kana tũgwe twĩ rũgendo-inĩ, tũtingĩhoteka nĩ tondũ Kristo e hamwe na ithuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, tũteithie gũtuĩka mbegũ njega ĩhandĩtwo tĩri-inĩ mũnoru wa wĩtĩkia, nĩgetha hĩndĩ ya magetha yakinya tũkagethwo tũrĩ aku. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai Kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.